ithano tondu riri kwina mbeca cia kiama tutari twaruta kwa ithano Yoragia tene pesa yako ciona nduka wala cio utura huko cia nyumba guthukuma ka nyumba kurio nyumba kupana Ithero guara ule ukithikiriria rwimbo rwa mundu gwitwo ri rwa mundu gwitwo Mirimu Ihaki rugaga atiriri ati ti hauthu guikarania nginya na andu aya ni the contributors of all the problems that we have atikoragwo kindu kingi tari murata uyu witu arathire na guku Miru nigetha wone ari aratonya mucemanio uraritwo wega muno ndu kuona na andu marari aingi muno ndu kuona akiuma rauma na andu amwe ucio ni muno kugerera maya Madaditi ahuthu wikarania na andu aya ona wikarania na Moses Kuria na Kipchumba Kimkomen ti ahuthu wikarania na andu acio muluko ti Kimkomen ne mulukomen icio ti ahuthu ndani ati wabanga kamucemanio gaku wega ri andu no gokirwo yugokirwo wega muno agoka karia ndagika ithatu agathie na nuthu ya andu acio ti ahuthu ti wakubangite ti ahuthu nginya gwikara Nairobi ino urona kata atikoragwo he ahuthu gutuika ati ni gutuikania Nairobi ino o muthenya no gacoka mucie wi muoyo ndari ti ahuthu it's not simple na andu aya ni othina tondu niguo muthenya wa umuthi ni muthenya wa nyamu nitiguo nituraririkana nyamu cia githaka ndari ti ahuthu tondu nyamu ici turakungwira muthenya wa umuthi uria cionetie andu na guku Laikipia ukoraga igethaga mbere kwanja ndu ndaiguire ati na kuu ati njogu kwanja na gukwa Wanjiru wa digital ndaiguire njogu ati ikaraga thi gwatura irenge ikore muruti ati nderiaga mbegu ati na ukaigua ati ni njogu ya njamba yanyita marenge ta mana yatura ndege rukengerenda kuria ni mbegu iraria mbegu cia marenge ndari ti ahuthu Oria kurugwetwo Balmanet rumuruti ta imagine gatokorete marenge maku mana matano ti kindu kingi ni njogu na ni guikarira ati ikaragira ikarira gatoka ekacoka kahothera gioko kiayo ekaruta mbegu ikaria mbegu igagutigiria riu ringi wega ri na ndugikiria riu rihana uguo twagicokire kumenya thiri ya irenge twakimenyire thiri ya irenge ni mbegu ona ngũ cia gĩthondeko nĩ kĩũmbo nĩ Ngai warĩ ũmbĩte tũrĩage mbegũ theri ta rĩu niĩ gwakwa nĩ itakĩrĩa manyamũ macio aya muga atĩ ninaga njoka ndirĩaga rĩu aca reke njoka cikare niĩ reke indie mbegũ moki nĩ ĩrahoria mĩrimũ mĩingĩ mũno ĩranyita andũ makinye mĩaka 55 kwambata na nĩho tũrĩ rajita na nditia utho guikarania na nyamu icio na reke nguteithie ngwire kaza ndirakwirire ni kuri andu meroho nigetha umenye na kio igwa gikwira ti hahuthu ta imagine na ndirakwirite ha muthenya ungi na nditia utho guikarania na andu na guikarania na nyamu ici ugatiga o ha mburi yakwe na ndi mburi ikuwi ina kujua ikuwi wega muno muikaranitie na mburi yo miaka 6 6 years umeithagia yani egikuwi kuma gekana ukamioha haria no anyita wamioha uri hagoka mundu ungi nake ukoragwo na roho wake utongoretio ni Saitani akohora na tikumeia tikuia akohora mburi muikaranitie nayo miaka 6 ri handu ha ire inuke tondu ti hahuthu ri manya ndo atiega handu ekaikira kwa nipe karia bembe wega neighbor akamenyita handu hayure tiago guikarania nginya na nyamu ici ta imagine uikarite gwa cibo uwe mwena tu ati ndirarihia na ihuti ndirarihia na makia ndirarihia na ihuti ukamuria kararite mahuti maigana atia na twatarire cibo na twarikia gutara turona mburi yo nirarite mahuti 400 ma thate ihuti urarihia atia ndirarihia ciringi 10 ndirarihia goro mburi utorana ekagucinithia ngirinya na magana matatu tiago uikarania nginya na nyamu icio it's not easy yes koguo ri miri ni atwaka wega muno rucini rwa umuthi tukiauka tukiauka na twaka wega muno ni tondu ti hau guikarania na andu aya ai gutokiauka tu
Etiega. Ne hega hau. Imagine. Ora ke kore. Ne message na kendo we gutaita yaro iboruru ri. Jaga mono. Jaga ndadi ti hau. Ti hau. Ego ikarania na andu aya. Nginya twena muci. Oikara na kera no arakubangira. No aragucorera. Ogacoka weciria ati gwaku ati ti kwegai. Ume nja hanini. Ati uthie wetha tumera mano na hau nja. Ati just in case. Andu uri horagirio. Irakegai. Ni uri thatha ng'onderu cia githuri. Nawe. No nawe ri ugicomoka no ukaiga ndandi ti huthu. Kumiria maya. Ugicomoka. Ukigeria undu uria ungicomoka hau. Ucoka riu kuria gwaku tondu guku ni kuoma. Hatirahoteka. Ukaremu. Ugacoka gwaku wakora mutumia waku niagurire inoro. Akamukare no akahiga karia getagwo inoro. Karia gakonja. Anoraga bango muthenya. Anoraga bango muthenya. Na riu ndungikimuria niki tondu ni otuagira mburi. Twira mburi na muikaraga tauni. Mburi iriku. Twira mburi na muikaraga buruburu. Arokorwo cire akanora banga. Muthenya ndoramenya ni wandu. Kwanja akinyite. Wakora ati nene rutire gukinya. Aigirira andu kanubao iguru. Akinyite banga anorage uguo na inoro uguo. Yes. Wacoka na uhua. Atereri. Na we urite miaka iri ikorambiriria gucokereria ukaga kugucenjia kana kugeithia ciana wĩitaga ũkiugaga ndanditi ya ũthũ ũkĩoha kĩana ndanditi ya ũthũ ũikarania na andũ aya. And then we hear that our very close friend of ours has decided to go with the roots of Mikogoe. Never coming back. And we come for the burial, we bury you. And when you are being buried, the wife is there. With the crocodile tears. In a black dress. And the big goggles. And the later you had created. He's also around. At the back bench. Making sure you are kaput. You are gone forever. That is how though. Tu zero no tore aire. No to gyo ko ne kwaria ri. No ndu ti mahotho. Ti ahotho. Atiriri. Thikũ ici akĩrĩ cio ũrariuma atĩ ũraima kwa njũngũrie ũgathiĩ kwa njũngũmerie. Na njũngũrie kata nĩ mwega ũyũ tondũ ũyũ nĩ akũharagĩria. Njũngũrie ona ũngĩkĩmwĩra hĩ ndĩranyitĩtwo nĩ njũngĩ. Kĩrĩa na kũmeria kũmeria gĩkua. Ũkĩraga atĩ njũngĩ wanyitĩte. Ũyũ rĩu nĩ njũngũrie ũraria ũhoro waku mũraranĩria nake. Ũkamwĩra rĩu rĩ ni haya njũngĩ wanyitĩte. Njũngũmerie. Nendaga kũndĩa. Anjĩkĩra rũgĩo-inĩ nĩgetha njĩke atĩrĩ. Ndakirie kũrũgarũga. Njoaga kũũria atĩrĩ wendaga gũkĩrĩo atĩa. Wanyita. Hĩndĩ ĩyo hena time ya ona nĩ ũkũhota kũmũheria na wĩthare. No njũngũmerie rĩ. Wakamũiria ũmũrĩtie kana ĩtagwo njũũrĩ. Ũgĩkoragwo hamwe na njoka. Honest kama njũngũrie. Ũrĩ mũkwaria. Ũkĩmũhenagia harĩ ũngĩwendaga gũkũrĩa. Atĩrĩrĩ. Thikũ ici akĩrĩ andũ aingĩ mũno marathiĩ makahũndũka. Nĩagũthiĩte. Gũthiĩ nĩagũthiĩte. Ũguo. Na no athiĩ kũ? Athiĩ gwa Ciro. Ciro wa Digital nĩkuo athiĩ. Ndũrĩ akaigua Ciro wa Digital nĩ mũthuri no kĩhĩ kĩmwe. Athiĩte ũguo. Akaigua kĩhĩ kĩmwe na gũkĩra mũno gũthomithia. Akinya mũrango-inĩ rĩ. Akamba gũthikĩrĩria. Akaigua nĩ kwaruruma mũndũ akahũndũka rĩu ningĩ. Akahũndũka. Ito na kama na makaigua kege wewe aja Cirori tikitike kwa kina mugambo mũritũ ũguo kumbe kwe mũndũ ũngĩ ũkinyire kũu mbere nake ũkire ndageciria atĩ gwaka nĩ gwathũka mũno nake akĩhingũra mũrango rĩ akahingũra mũrango akĩinaga rwĩmbo rũrũ na nditi hahũthũ kũgerera maya ũkona mũndũ acemũka ũguo gwa Ciro wa Digital na ũrĩa araingĩrĩte na igoti rĩ nĩ rĩinamu mwena ũmwe ũgeciria atĩ nĩ kwega mũno karigagwo nĩ inama mwena ũmwe nĩkĩ nĩ mathĩna marĩa atigekĩrwo mũhuko nĩ Ciro kubokererwo nĩguo mũndũ ũngĩũka no nginya ũkorwo nĩ ũrĩrĩhaga nyũmba ona ti ũguo mathĩna ũheagwo ũgakua we ũgatiga mbia wanyita mathĩna nĩ ũkuaga mathĩna tũtirĩ twaga gũthiĩ namo nĩkĩo igoti rĩinamaga
Na rĩna kana gataũrĩtire bara tondũ mũkora uma na mbia rĩ. Nĩ mathĩna mari presi. Mbia ciauma. Mbia ciauma nĩ waretwarire kũ. Na ti hũthũ. Ti hũthũ. Mbona ũrekaga tũkarũhũra maita maingĩ. O hingo ciothe rĩrĩa kwagĩa na mũcemanio wa BBI. We play it. Ti hũthũ. Nĩ thaa cigana? Etiquette 26. Thank you.